Muthi wa ira niguo thirikari nene iraniriire kuhingurwo kwa biacara cia inyuthi na salon na oho iraheana mawatho maria mabatie guthingatithio mawira-ini maya niguo kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19. Na thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩa ĩrarũgamĩtie biacara ici kwa ihinda rĩa thikũ 21 rĩu nĩ ĩheanĩte rũtha biacara ici hingũrwo na oho gwĩkĩra hinya watho wa thirikari nene wa gũthingatithia mawatho marĩa maraheanĩtwo. Position given by the national team yesterday was that we should allow them but train them, and in Nakuru we've already trained them and we shall continue to give them more awareness so that they do not expose themselves. Maybe the additional part here is that for persons who know or think that they may be within the risky category or they have traveled out, when you go to a kinyozi and expose that whole system, I think it becomes a big challenge. Ni ripoti ya mukiritwo na gikeno ni ene biacara ici tauni-ini ya Nakuru, na kuringana na amwe a ene biacara ici iria tucereire ni marikitie guthingatithia mendekithia maya ma thirikari. Naona kama maisha itakuwa afadhali kuliko kukaa nyumbani. Tulikuwa tunategemea kupewa. Wengine wetu hawakukuwa na watu wa kuwapea. Wengine wetu mabwana zao ni wa bodaboda. Wengine hawana, bwana zao ni au wenyewe ni wajane. Sasa wakati tuliposikia titurudi, tuliona kama maisha itakuwa mzuri. Kuringana na aria makoretwo makiamukira ũtungata ũyũ, rikoretwo rĩrĩ ihinda rĩritũ rĩu magicokeria ngatho thirikari ciarĩ nĩ kuheana mweke ũyũ. Niĩ hakwa mwenye nyenjagwo o wiki koguo niĩ ndĩraikaraga ngĩigua ndikarĩte na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, koguo tukona thirikari hau nĩ ratũhinyagĩrĩrio na ithuĩ tũrĩ aruti a mawĩra mangĩ. Kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo kĩnyuthi kana saruni nĩ indo imwe ciko itwaranĩte haha kwa haha na mũndũ wa mũndũ, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ũkwenjwo gathera ũkonekana wĩ mũndũ mũtheru ona nĩ ũheagwo gĩtĩo. Ngoiga nĩ wega mũno na ngacokeria governor Lee gĩtĩo nĩ ũndũ wa ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokeria kĩnyuthi na gũtũcokeria maũndũ maya ma ũtheru. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui nĩ eranĩire thirikari yake nĩ gũkorwo ĩgĩthomithia ene biacara ici njĩra cia kwĩgitĩra o ũndũ ũmwe na kũmahe indo iria mabatie kũhũthĩra wĩra-inĩ wao nĩguo kwĩgitĩra na homa ya COVID-19. Nĩ thikũ 21 kuma rĩrĩa ũtungata wa kinyuthi na saruni warũgamirio kaunti ya Nakuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ũgĩcokeria ngatho thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti nĩ kũmacokeria ũtungata ũyũ, makiuga rĩu ũgemu na ũthaka nĩ ũkũgacĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.